Ofici-inĩ cia mũnini wa komishona wa Kiambu mwena wa Gatundu ya Rugongo nĩkuo mũcemanio wa mwanya ũrĩa ũkũgomanĩtie kamĩtĩ ya arũgamĩrĩri a aikari a matũra ma Mwĩmuto na kwa Watathi na ataaramu a waki wa ndemu a kambuni ya maĩ ya Athi ũtabanĩirio ũgĩtongorio nĩ mũnini wa komishona Julius Kavita kwarĩra mũtaratara wa kũgeria kũiguithia mũingĩ wĩtĩkĩra waki wa ndemu njerũ kilomita cinyihĩire 5 kuma harĩa ndemu ya Karĩmĩno yakĩtwo. Rĩciria rĩa gwaka ndemu gũkũ rĩatemanirio rĩa mbere mwaka-inĩ wa 2017 ĩndĩ rita rĩrĩ nĩrĩo aikari marona mĩhang'o ya gũkinyanĩria waki ũyũ thutha wa ataaramu gũkorwo makĩingĩra mĩgũnda-inĩ yao gũthima kũrĩa kwĩna maĩ na nĩmambĩrĩirie kũhanda mbĩkoni, ndariri iria ironia aikari a matũra maya atĩ maya gũkorwo magĩthamio kũrĩa makoretwo magĩta mũciĩ kwa ihinda iraya. Wakora mũndũ waku mũgũnda atema kĩhũa ũguo akarega kĩhũa nĩguo hote gũthima kĩrĩa arenda na agakora ku mũgũnda na hena thigari na oria mũtũria kĩũria rĩ maigate matiũĩ ũhoro no atũmakia mũno. Guoya mũnene ũrĩa ũrikĩte matũra-inĩ maya nĩ kuona ta kambuni ya maĩ ya Athi ĩtegũkinyanĩria mbeca cia mĩgũnda yao kũringana na thogora wa mahinda tũrĩ. Arĩa marauga no mathame marenda ĩka ya mũgũnda ĩrĩhĩrwo makĩria ma ciringi mirioni 5 nĩguo matarĩrwo thogora wa kĩrĩa kĩrĩ mũgũnda na hathara ya gũthingithĩrio mũtũrĩre o mũndũ one kĩndũ kĩngĩmũteithia kwambĩrĩria mũtũrĩre wake werũ. No andũ amwe ta cũcũ Njeri wa Kagunye matirenda ndemu, mbeca kana kĩndũ gĩkũmacenjeria mĩtũrĩre yao ta ũrĩa mamĩũĩ. Ũcio ũrenda gũtũnyarira ũkũrũ nĩ twaregana na ũhoro ũcio wa Werũ wa Nyambura na nĩ twarega kata ndio sina memno mimi sitaki kusumbuliwa usee wangu mundu ũrĩa yakĩte rĩu nĩona niĩ ndĩ na nyũmba yakwa haha ndĩ na maũndũ make rĩu kĩndũ kĩrĩa ndĩrona no gĩa kũrĩa no gũtuĩke atĩ mũndũ ũngĩ egũtũma njoe thĩna atĩ na gũkũ kũndũ werũ atĩ ngaikare maica ma itarĩ ndaikara. Value ya mũgũnda gũndũ gũkũ thaa ici per acre 3.5 per acre bare soil, koguo ũgĩkorwo na ĩka igĩrĩ nĩ over 7 million ũcoke ũgĩtarĩrwo kĩrĩa gĩkuo koguo no ũkorwo na over 10 million. Icio nĩ mbia ingĩtũma mũndũ baba witũ atue atũthamĩria handũ hangĩ. Ũmũthĩ ũngũkũhe ithabu ihũthũ gwitũ mũciĩ rĩngĩ tũtikinyĩtie ĩka tũrĩ andũ ta 7 kana 8 arũme. Do you believe 600,000 nĩ cikũgaika? We will kill our fathers because of the few monies citangĩteithia andũ. Koguo kĩndũ kĩrĩa kĩna batharĩ niĩ no kũmera ingĩmehoya hoe thirikari nĩ thiĩ mũtitũ kwĩna space nene mũno make kũu ngurumo-inĩ ndemu ĩrĩa mekwenda. Mũcemanio ũrĩa ũtabanĩirio ofici-inĩ cia mũnini wa komishona wĩtĩkĩrĩtie mũndũ ũrĩa mũgũnda wake ũkũhutio ecarĩrie mũtaaramu wa gũthima thogora wa mũgũnda wake ũrĩa riboti yake ĩkũringithanio na ũthũrimi wa kambuni ya Athi nĩguo marĩhi maume. Mũthenya wa Jumatatũ nĩguo mũcemanio wa kũgeria kũiguithia mũingĩ ũhĩmbĩrie waki wa ndemu ĩno ũgatabanio ona gũtuĩka cira ũgĩtuo na mĩrũgamo ya kahinda-inĩ gaka kwĩna gĩthũngũri kĩrĩ mbere ya thirikari. Niĩ ndingĩthũkũria mũthuri wakwa niĩ ndio bwana yangu na ndingĩmũthikũria na harĩa ndĩ na mũirĩtu ũngĩ wakwa warutaga wĩra kwa Power wakuire nake ndingĩmũthikũria wake ndĩ wako rĩa gũthikũragia mahĩndĩ ndĩharĩirie na ndingĩharĩria gũthikũria. Mĩrũgamo mĩrũrũ itanya-inĩ rĩa waki wa ndemu ĩno ndĩroka ũtheri. Aikari a matũra maya makuhĩrĩirie ndemu ya Karĩmĩno noguo nĩ monire gĩthagathago kĩrĩa gĩatũngire aruna ao mbere hĩndĩ na thutha wa waki wa ndemu ĩno barabara ĩrĩa matarenda gũkana mĩgerera. Igũrũ rĩa ũguo no marenda ataaramu a kambuni ya maĩ ya Athi mamatarĩrie bata wa gũkorwo na ndemu 3 mũthiũrũrũko-inĩ wa kilomita 10 itũra-inĩ rĩmwe. Tondũ matiarĩ kimoja rĩ rĩu andũ acio makĩmaingĩrĩra na kwarĩ na broker amwe magoka makahenio magetĩkĩra makagũrĩrwo na value ĩthĩ. Rĩu arĩa amwe nĩ morĩire nonete nginya cũcũ waigaga mbu harĩa kiuganganĩrio kairĩtu karĩa nĩguo tũtangĩenda ona ithuĩ. Indo meragwo magũrĩrwo mũgũnda no magũragĩrwo na kĩanda no ndemu yakwo maĩ maroka nginya rũgongo. Rĩu ithuĩ tũrambĩrĩria gũgĩbanga nĩgetha tũtikanae gũkorerwo ta andũ a Karĩmĩno.
Bacon kihandagwo na micemanio itikitio ni ya kwarira mubango wa gwaka ndemu ingi gicigo-ini kia umbunge kia Gatundu ya Rugongo igitabanagio. Mwihoko wa aikaria matura makwa Watathi na Mwimuto ni ati ni megutacukithio ikinya gwa ikinya mubango-ini uyu wothe, no na makiria mirugamo yao na iria iraregana na waki wa ndemu ino ithikiririo na iheo gitio kiria kiagiriire. Ngiribotera Inooro TV hũgũrũrũ-inĩ cia rũĩ rwa Gĩthobokoni kwa Watathi gũkũ nĩ Gatundu ya Rugongo kaũntĩ-inĩ ya Kiambu. Njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura.